Yetia nego sokera no Ngai ni wendo ona waga kuikira no ugacirithio mbere ya Ngai na Jesu na nyina Maria. Ati wona ndahonoka nĩ ũgatuĩka wakwa na no twathiire tũkandĩkanĩre gwa cibũ na nĩguo mwangarũrũka muonane na watho. Weka ihĩtia ĩrĩa mbere rĩu ti ihĩtia nĩ gũcokera no Ngai nĩ wendo ona waga kũingĩra no ũgacirithio mbere ya Ngai na Jesu na nyina Maria. Hadi boy msoni kuingira no ugacirithio mbere ya Ngai na Jesu na nyina Maria. Wona waga kuingira no ugacirithio mbere ya Ngai na Jesu na nyina Maria. Yona mokorino no uratua na tepi aria kazarani arume okai thutha wa hema twarie tondu kwaria kwerirwo ti gũtua cira. Ngai itiambĩrĩirie kũrĩa mwana njokeria ikĩũria gĩtiohanagĩrwo. Angĩkorwo nĩ ũrĩ mwana wa njandũ mũteithagia tondũ nĩ thakame yaku. Angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ ũtũmagĩre cia njuĩrĩ nĩ agũciarĩire. Happy birthday Kanyambu. Iguaga te okĩrĩa no kĩnyua ndandi mũrũgu agĩkururia mũgogoteni. Ake mwarĩ gwandĩkĩtwo wĩra mĩini ngaĩtha cia mũciari ciathire nakũ. Wanja sori ikundoni wĩiguaga te okĩrĩa no kĩnyua ndandi mũrũgu agĩkururia mũgogoteni. Ake mwarĩ gwandĩkĩtwo wĩra mĩini ngaĩtha cia mũciari ciathire nakũ. Angĩkorwo nĩ ũrĩ mwana wa njandũ ũteithagia tondũ nĩ thakame yaku. Angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ mũtũmagĩre cia njuĩrĩ nĩ agũciarĩire. Paũlũ wa Gĩcũrũ kana mwaki wa ngaci salimia kaka designer sana. Leani Moirore mwana wa Wangũi. Haya kandaiga na kandarĩrũĩ maithiga angĩkorwo nĩ ũgetwo nyina wa mamĩrĩgĩ ũtumia waku thirĩte torĩa wa Vaciti ũthamaki waku gathira torĩa wa Herode nyina wa niĩ waruta nguo gĩathĩ riũa rĩarĩte na nĩ mango matikamona nyina wa mami. Niĩ waruta nguo gĩathĩ riũa rĩarĩte
Taitwambagia cia Jorodani Kari kigiki Wanire nathie California Munyeni wakwa Oraga mathani ta Musa nyina wa ma Oriria koima kwa Firaũ Wamerio nĩ thĩ Tagathani marĩ na Kora nyina wa ma Oriria koima kwa Firaũ Wamerio nĩ thĩ Tagamani marĩ na Kora Hadi boy Usani Kaima Yusa Ndutu othie kiambogo kemaito wairigo wakari nake kunira kareti kare ngoro yakwa nake guthomera gatiba ya ngoro yakwa ngoro ni ndoi ikiriganiro tangiri ningiaigite kuria na kunywa nguhoere ngoro ni ndoi ikiriganiro tangiri ningiaigite kuria na kunywa nguhoere Taitwambagia cia Jorodani Kari kigiki Wanire nathie California Munyeni wakwa Oraga mathani ta Musa nyina wa ma Oriria toima kwa Firaũ Wamerio nĩ thĩ Tagathani marĩ na Kora nyina wa mami Oriria toima kwa Firaũ Wamerio nĩ thĩ Tagathani marĩ na Kora Waja sorry Volume Iko kijana asante Ronde dako iteneruse Orina ng'ombe igioete kasire yo kwa nyumusi Migwa ciaria kuma menyeruse Atene wagea muthuri maritaga Johnny Njagi Ningimamenye ndi Mũgĩkũyũ niĩ Nĩnjũĩ gĩtunywo mwana ikagerio mũngwĩkire Kioko Lete Aũkĩna mũrati na rũcĩ Kwa juma tuire mata githuri aturathime te amwerice amenye mura na mutwerirwo ti mura na iti ariuri makenywa ruya rice atumia no mweretho nyumeno eri kunenea Onde ndakwĩte neruce Orina ng'ombe igioete kasire yo kwa nyumuci Nĩguo ciari aku mamenyerice Doors should not hold out opportunities. Doors are the gateways to progress, ones that hold the key to equality. Let's take doors to places where there are none. Let's open big doors and small ones. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. For people, for better. Life is too short to postpone your dreams. That's why View Travel offers you a worry-free holiday plan that lets you travel now and pay later. You don't have to wait for better times to enjoy a well-deserved break. We can help you make your travel dreams come true. Whatever you choose, View Travel is here for you. And the Christmas leap on next year, na View Travel.
Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua niramwitira mahenya ma Lake Olobolosat Half Marathon kiumia tariki 26 mweri uyu. Mahenya maya makambĩrĩria Ikweta mwena wa Gatimo na matengererwo hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Olobolosat mwena wa Oljororok, itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia mathako, ũgendi ona mĩhang'o ya kũmenyerera iria rĩa Olobolosat. Wĩyandĩkithia wa mahenya ma kilomita 21, kilomita 10 na ma andũ arĩa mathiaga na wheelchair, makambuni ona andũ angĩ nĩ ũrathiĩ na mbere. Muoroto arĩ kinya makiria ma atengeri 1,000. Ni undu wa uhoro makiria hura 0721871512. Ni ugoka wiyandikithie amunyitaniri waku ni wa bata makiria. The Nyandarua County Lake Olobolosat Half Marathon iharĩrĩirio unyitaniri-inĩ na Royal Media Services. Muriaga eroreri a Inooro TV na mafansi mako. Hamaritwa makwa njitagwo Bill Hamaina. Nini ndi haha mbere yanyu ngimwihoya na gitio kinene mwitikire kunjikira skiza code ya rwimbo ruru rwakwa rwitagwo ndaturaga thino na neo *811*275# Inooro ni mucii wa aini othe. Wihokeku ni uri thogora na matuko turi ngui itaburitwo gukorwo iri murata wa hakuhi na mwihokeku kuri mundu. Ikira andu makuwe nyamu na wendo munene muno tondu ngui ino ikwendaga unconditionally. Kurumirira maundu ma kiriu ithomithagio guikarania na andu na wakomakania ni heto nginyagia mothe wacio thi ngima wa gukenanira. Kumirora ni ngui ni kumihe irio wega ukamiakira nyumba njega na ngui ukamionia wendo. Nyitanira na nie Janga wa Wambui muthenya wa Juma kiumia giki mohoro-ini ma Inooro hwaini na Inooro thaa 3. Riboti-ini ya mwanya ngigucorera ciegie ngui ya kiriu. Pato, chikiwale mamdenge wako ashaset. Tano ngore na madamba. Acheza chini. Alright. Hi. You unakaa msemu nice. Na umunga fiti pia. But kwa game pia uko big. Because when it's playtime, I want big rewards. I want big bonuses. Alafu maitha ya game tuwa wekelea na Shabiki ina give. Chonjo? Shabiki.com tuko big on bonuses, big on payouts na offers ni kibao. Wekelea na Shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Niko tayari kwa meza, sijachelewa kufika, kayole lazima nije. Nejo idwele gotire, modo taramisi olionge. Nejo idwele gotire, modo taramisi olionge. Kone meike karaigereire kurairu. Meseji madomanga tego koyane gwendese. Meseji madomanga tego jerane unyendese. Ode yure kaneke na ginya toge na geade. Ode yure kaneke na ginya toge na geade. Karigo dhanete Jamu ya ingo kasiti Koka maiga Kutweka nyambae pansi Nire tarikari nyingi Maigwani marikia Umenya dhiga ndivyosyo Maigwani marikia Umenya dhiga ndivyosyo
Isi siti na gitutire gaine Kanyende gukuona siti Ule hana malikia Kana nija hejete Kana ninora nolete Kana nija hejete Kana ninora nolete Kanjamuine ando karigo dhanete Uya ingo kanyamu koka maiga Kutweka niambae pasi ni hatari kari nyingi Iwani malikia umenya dhiga nivyosia Iwani malikia umenya dhiga nivyosia Thank you sana murugeto hard boy tutwarithia wega fiu tukire nyambura kaundu ka birthday gotire ngenda ikare mutegi uragira Inooro ndiye ndaigua nyambura riri ukamwetha igu muthenya arira live but happy birthday mama. Thank you so much. Long life ngai akuongerere matuko. Amen. Tondu wi umwe wa muthingi wa wini wako ngai arogutoria na ugakinya handu ati kugie na ituika ngai akaririkana no ni urerete handu na njira ndaihu wina DJ Smile kada ya Nyeri no ni thekagirira muno maundu ta maguo mangikora no mibangire tuminase ona uyu ari maita guku studio tigo guo okura tukamunasira agakorwo okura tukamunasira tukamwetha nginya tukamunyitukia na tumuoe video ate ora ri tu endo horere ngagirira au nere nangaga guku ngetabure kana tugitabure bandi na yako Alright, nanie hata nenge Kiswahili. Nenge Kiswahili sawa, yote sawa. Mimi naitwa Msioka ama chopa ama Kimondolo. Wanapenda kuleta Kimondolo manake kuna manake. Sasa nasalimia watu wawili watatu kama Kasim pale Kayole. Nasamsalimia pale Kasim Sasarutu, Johnny Wajen, my friend, my boss. Kada Kanunga. John Jage. Ado ni boss yangu. Nasalimia wote wale wengine DJ Smile bado kwanza salimika. Na pia nisalimia DJ Kevo pale. Wote na wale wengine ambaye hatuwaoni mnatuona. Msalimikeni wote na tunawaheshimu. Asante sana. Thank you so much. Majina yangu marito makunyita go Simon G kana Simon Gishoro kumaitura ria Ndunduri no nyende kuithia my mom Meli Wangari Gishoro na my brother Paul na nyina wa Mugure ni your support na ngai wa moya murathime na timu ina Hard Boy Msanii. God bless you Nyabura na Jesmel ngai murathime na turi Inooro andu natura nikiwikaga niko inanyinaga nyimbo Niye Simon ni donka hui mandina kia ikihutio hadini mishia materema ndorere ande thayo na rere itare thayo mishia ko ne tano orere ande bara musie wa bere Simon no gikome borithi wakerethi vitare wa gatatu moshari na wakana githaka hui na materema na dahitie ho ina wa gatano ni gwako. Thank you asante sana. Negereria usio gini next wa marefe. Yes. Na ningetwo mucedo wa Ndarama. Ni andũ arĩa ingĩenda gũtambũra ni mamu itwe mwena wa Olkalao Nyandarua County hau mwena wa Jape. Na ndambũre kamwana wa Jane ariwe mũndũci wakwa. No andũci wakwa ona waitha kare oho ni ndamugeithia. Na mũndũci wa gitanga ndakondera wega. Ni ndaona uguo. Thank you. Thank you, very important. Yes, thank you, very important. Nina geithie Paroma mwena wa Naikuru, mamu wao Ruzia mwena wa Dallas, Texas. Na geithie brother yakwe mwena wa Kayole. Joke geithie Douglas wa 360 tago baba Jiji haria Kayole. Geithie Gacari Kandarama no thiku citikandara riu ni kagita kara graduate. Yes, na geithie my neighbor etagwo Kate na
ciongenga nĩ ariganĩra nĩ gatukinye hau nĩ ũndũ wa mathaa ndĩrona mathiĩte biũ. Haya. Asanteni. Mimi naitwa Michael Mumo. Na nitaka gita. Wasalimia mashabiki wetu wote kijumla wanaotuangalia. Mwendele gita kwa face. Damukaithia. Thank you. Asante sana. Haya. Yes. Nanie bite Vincent Kioko wa gita. Na tutaka wira kuko RMS. Na demori wa gita. We mori wa gita. Ni. Na asante sana, nashukuru Mungu. Na pia namshukuru kwa kunipa kipaji ya gitaa. Yeah. Na salimia wote mashabiki wa Inooro, manake tunapenda Inooro sana. Yes. Na wale wote ambao wanatutazama mahali walipo wote, tunawasalimia na tunawaambia muendelee kuangalia na kutazama Inooro TV. Asante. Inooro TV. Manake utaelimishwa. Asante. Na utaona waimbaji wote wale unawapenda, manake naamini hakuna mwimbaji apendwi. Yes. Na tunapenda pia kupendwa sana. Kabisa. Thank you so much. Thank you so much. Hard boy. Yes, nigo hiuka njuge thengio muno kwi band yakwa. Ngai amurathime tondu wa guka ti kawaida kumwita na mugoka. God bless you so much. Na tondu njui ni andu aingi muno manjiroreire riu ni ndina mashabiki maingi thihota. Ni nguga mashabiki makwa mothe marugamirirwo ni cucu witu ni njui ni aranjira we cucu wanjira ni uranjira kuria ndunduri geithika muno mwendwa. Na urugamire mashabiki makwa mothe. Undu ucio ngi ni ndiroreirwo ni andu aingi muno ni mwire muthia hari oguo YouTube mumenye Hard Boy wega no mu subscribe na mu like nyimbo ciakwa na tukirikiriria undu gwitwo DJ Smile ndarikania andu ni na rwimbo rweru ni ruo tukuma na ruo hihi na nguririkania Nyambura ni wageithio ni mundu ugwitwo Zipi ni agwitire igogona muno mweri 17 kuo ngakorwo na Wanja Asari tugacemania nawe Friday. Yes. Asante sana. Yeah. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndigĩte tiga kũmwĩra mũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega Ngai amũrathime na mũmenyerere wikendi ĩno yothe. Ndamũcokeria ngatho inyuothe mwakorwo mĩtambo-inĩ na arĩa othe makĩni wish happy birthday. Niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabura. Njĩtagwo DJ Smiles gĩa ina wikendi njega. Tĩrĩhĩre. Explain the justification for the continued use of corporal punishment. I think my life has been very colorful, lots of twists and turns, nothing that I've ever expected. I never expected to go blind, to be honest, when I was young. When I was a teenager, I never expected to work at the BBC in the UK. I never expected to become, a nationally acclaimed, award-winning singer, songwriter. And I never expected to become a politician. That's when I went to an ophthalmologist, and then they told me something is wrong. It's not natural how your eyesight is declining year in, year out. So they did some tests. After a few tests, then I was diagnosed officially with glaucoma. I'm a level up a building. The water don't need to look for waves. Swim. I was the kind of kid who wasn't very expressive out loud. I wasn't able to really speak my feelings and stuff. So I would used to write them down. And from there, having that sort of skill set, I then realized that if you just put some music to a bit of poetry, it's basically a song. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mabati maya matiarĩ ma ngirini. Na nĩma nĩ mahunyũku ĩyo ti ngirini. Ngwĩciria nĩ tũrire. Mike haha hatirĩ mabati ma ngirini. Pole, andũ nĩ moraga nĩ mũkũhunyũka. Mike, mabati nĩ mathaka. Thengio, no mabati marĩa ma Covermax nĩ mũndũrĩte namo, matirĩ manjambia. Tamaka mahana tarĩ meru. Igwatire Covermax nĩ makĩria ma mabati nĩ rangi ũgũtũra tene na tene na to ũguo tu ũkũheo nginya warrant. Rĩrĩa ũgatua gwaka nĩ ngagũtwara kwa ndira wa MRM. No mũhaka wĩkũgita nĩ warĩkia. Covermax, mabati ma gĩkĩro kuma MRM. Ngai wa
makurugano mumenyiria kira yorabatara yoimani na marioragerera ndari undono mweu. Ukienda kwa mukira rwimbo ruru twikita rugambi thiini wa thimu-ini yaku no undu muhuthu ugwika ukwandika *860 *282 hash na tukariganirwo Inooro ni mucii wa aini othe. Inooro FM tukuharirie kesha ya kuhinga mweri uyu wa 11 tukinyita ugeni mweri wa mambura ma thigũkũ ya Christmas. Nĩ Jumaa ĩno tarĩki 24 thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 9 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inooro FM na Viusasa, na ciahanda thaa 5 cia ũtukũ tũthiĩ live thĩinĩ wa Inooro TV. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Heze Ndũng'ũ, Karo Wanjirũ and the band, Pastor PN Gĩtonga, Mũbĩa Paul and the band, Tabi Maina, Pastor Mary Gĩkĩma, Eliza Gatia na Gĩtaũ wa Gatanga, nake DJ Josh atũhe mix ya nyĩmbo cia kũgoca na gũthathaiya watheru. Rĩgua kĩroho tukaheo nĩ Bishop Monica Mũnga wa Shiloh Abundance Church Kitengela. Ndereba wa kesha ĩno nĩ Ngatha ya Gatanga wa Njiko wa Gĩtonga. Mũtikanacererwo. Rose is the lucky winner of $500,000 shillings courtesy of Jipange na Viusasa. Nimefurahi sana. Napenda vile Rose amefurahia waze. Hii pesa unapanga kufanya nini Rose? Napanga kuongeza bisna yangu kidogo, niongeze kadraya kalikuwa kameisha na niongeze ka blow dry. Na sijamaliza kukuzawadi. Bado hii tunaitanga the Jipange goodie bag. Hii ni yenye tunatumianga kufanya watu wenye hawajipangi wasikie wivu. Kwa hivyo hii hata tutawaambia ni nini, hii ni yako. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Ni shesheni ya Inooro TV. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice. Tukigeithike mwiroreri witu uromenya uria tukenaga mehaririria mamwe rimwe ni ngwiraga na ndigutura ngwiragira riu ni tugutweka reality twe camera tuthie behind the scenes kumoro tukiingira gate-ini tuke twambiririe nginya hita ringi gukunia research twikaga mafuku tuthomaga volume cigana o library yakwa mucioro mikora na ti kwiyugithia ungiciria hita ringi no korwo ni library ya bururi ni tondu maundu ma mothe turehaga kana twaragia no muhaka tuthome nigetha nginya hindira marigitari maroka ha gukwira mathomete miaka 16 we ko uthaka guikara na haha miaka 16 magutisha tishagire alafu nawe uke haha we brain kebe hapana rukugo no muhaka tuketayarisha nigetha tuhote gutigirira tikire turakurehera ni kindu turanyita wega ona ningi ungirora camera team itu ni tondu na corona ni wonaga haha ni turi andu aingi our producers our directors guothe nginya hita ringi andu aria tuteithanagia nao programming na kana maundu maingi muno makiria ni wonaga hindi turarikia programs acio the tukoragwo twi team imwe so na mehaririria macio mothe ni gutigirira ati we no atuika ati we ni uguthoma kaundu kangi keru gukira uria urarira na kuri uguo ni tucokagiria Ngai ngatho ni tondu wa gutuhotithia maundu macio mothe hwaini wa mothe twina Madam Eunice